Mũgĩ nĩ mũtare rĩu tabarĩra yataũkĩrwo nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya haku nja. Rĩu tũnyamũ twĩ muoyo nĩ ũkĩte nĩ ta andũ akwe ũtaũkĩrwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, therũ na ciũmbe nini iria itonekaga na maitho nĩcio cells and microbes na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ũtaũkwo na njĩra nyandandũku. Nyitanagĩra na mũtaramu Grace Gĩbũi oro mũthenya wa Saturday agĩgũtirithia kũmenya morutani maingĩ megiĩ therũ, mĩrimũ na njĩra ndikĩru. Kũhoro makĩria kana kĩũria wĩ nakĩo no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Ũgĩ Media Facebook page ona kana Facebook page ya tũnyamũ twĩ muoyo. Ndũkahatũkwo, ũka ũthome makĩria na ũtaũkĩrwo kũna. Wow. Thank you very much mwiroreri ũrĩa ũratwĩrorera kũhetũkĩra page ya tũnyamũ twĩ muoyo. Mũrĩ karibu sana na gũkũ tabarĩra ĩno tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ therũ na tũnyamũ tũnini tũrĩa tũtonekaga na maitho. Na gĩtũmi kĩnene mũno mũno makĩria tũkĩaria tabarĩra ĩno nĩ tondũ twaragia maũndũ megiĩ therũ na microbes, nĩ tondũ nĩcio citũkoniĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na mũndũ wothe kana kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo gĩsurvivaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cells and microbes. Koguo wona mĩmera wĩ healthy kana mũmera rĩrĩa ũramera, wona mũndũ nĩ arũgamĩte, ũkamenya ũcio nĩ wĩra wa therũ, na nĩkĩo tũrĩ na interest nene mũno mũno makĩria tũkĩarĩria tabarĩra-inĩ ĩno. Niĩ njĩtagwo Kĩmani Waima, reke nyambe nengera rĩu nakwa matũgeithie, tũcoke twambĩrĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na poleni sana nĩ tondũ wa gũcererwo kidogo no thĩna wa mĩtambo ũguo, no maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa sana, na nĩ tũkwĩhoka kahinda gatarĩ kũnene kana twathia thia mũtaramu Grace nĩ akorwo agĩtwarĩria thĩinĩ wa comment section, nĩgetha kĩũria kĩrĩa woria na no wende ũcokerio harĩa nĩ egũkorwo agĩgũcokeria na njĩra njega mũno mũno makĩria. Nengera rĩu nakwa matũgeithie, tũcoke tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtĩkaga Kathikei gũkũ gwa team Taũkĩrwo. Nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie hamwe na inyuĩ. Karibuni. Yes. Yes, amũkĩrani ngeithi ciakwa na nĩngagĩtwo Franco Njuki na tũtiagĩũka nĩguo tũgĩtaũkĩrwo maũndũ megiĩ cells and microbes. Yes. Wow, thank you very much. Na tũmaririkanie atĩ mũthenya wa Saturday, na ngwĩciria nĩ maigua introduction ĩyo, atĩ mũthenya wa Saturday nĩguo mũtaramu Grace akoragwo agĩũka gwĩka na tabarĩra ya Gĩthũngũ kana English lessons, na ithuĩ tũgoka mũthenya wa Thursday na tũkaria na lugha ya Gĩkũyũ, nĩgetha tũgakorwo tũgĩtwarana wega mũno mũno makĩria. Koguo thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra na mũthenya wa ũmũthĩ kana ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũracokera ũrĩa mũtaramu Grace akoretwo agĩtwĩra, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria cigarette kana thigara na bangi, nĩ tondũ kũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra bangi, kũrĩ andũ arĩa mathiaga makahũthĩra thigara, na no twende kũmenya nĩkĩ hihi gĩthiaga na mbere. Koguo mwĩroreri wakwa, thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra harĩa hihi wanakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ kũrona nĩkĩ na nĩkĩ. Tondũ hĩndĩ ciothe nĩ ũkoraga mũndũ anyua thigara rĩ, nĩ anyuaga thigara, no ithuĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, thigara wa thigara rĩ, nĩkĩ kũ thĩinĩ wa thigara na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria rĩrĩa mũndũ anyua thigara? The same thing na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakaba topic igĩrĩ, bangi na kĩndũ gĩtagwo thigara. So tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũrĩa ũnyuaga bangi rĩ, bangi nĩ kĩ na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria? Nĩkĩ tũranagia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, nĩkĩ na nĩkĩ? Koguo ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra programu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũmenye thigara nĩ kĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na tũmaririkanie nĩ wega tũcokagia ciũria na kĩrĩa makorwo magĩtwarĩria. So mambe matũma kĩrĩa megũtũma harĩa na tũgakorwo tũgĩtona wega mũno mũno makĩria. Na thĩinĩ wa February tũmere tũcenjetie lesson, tũreka igĩrĩ igĩrĩ nĩ tondũ wa request nĩ cingĩhĩte mũno kũringana na eroreri aitũ, na nĩ tũgũthiĩ tũtwaranĩte wega wega mũno mũno makĩria. So tũrathiĩ kwĩ thigara, cigarettes, na thigara ĩrutaga wĩra atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũroria mũthenya wa ũmũthĩ. Na o kĩndũ nĩ kĩrĩ kĩhumo, na ũngĩrora kĩndũ ta thigara, kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa thigara nĩ kĩndũ gĩtagwo nicotine. Nicotine nĩ ta product, na ngwĩciria o kĩndũ nĩ kĩrĩ nicotine. Ndiũĩ kana wanaigua rĩtwa nicotine. Koguo nicotine nĩyo product ĩrĩa ĩkorwo thĩinĩ wa thigara. Na he kĩndũ kĩngĩ, product ya bangi ĩtagwo THC. Ĩyo nĩyo product ya weed kana ya bangi. Ĩyo nĩ ũiguaga rĩu nĩyo ĩratũma mũndũ nĩ agũrũkaga, nĩyo ĩratũma mũndũ nĩ athekathekaga, agachangamka. Rĩu koguo kĩrĩa kĩrarehe maũndũ maya mothe rĩ, nĩyo. So mũndũ aigua bangi rĩ, Ũkamenya understanding ya bangi, kĩrĩa kĩrathiĩ na component yayo kana compound yao nĩ THC. Na rĩrĩa wona mũndũ akĩnyua thigara, to kũnyua thigara tu, aranyua kĩndũ gĩtagwo nicotine. Yes, rĩu ndĩrenda tũthingĩre harĩa, how does it work? Kathikei no tũtware hau. Okay, nĩ tũrona ũhoro wĩgiĩ cigarette, ũrĩa ũrutaga wĩra. Thigara nĩ kĩndũ tuge nĩ twerwo nĩ nicotine. Nĩ ĩra contain nicotine. Nĩ ĩkoragwo ĩfoldĩtwo na nĩ ĩkoragwo ime contain substances igĩrĩ thĩinĩ wayo. Thigara nĩ ũrĩa andũ mamĩũĩ nĩ kanyamũ, nĩ ta kanyamũ we, nĩ ta karamu, no nĩ gafolde thĩinĩ wako kena ndawa kana kena arĩa magucagia, reke tuge kena substances thĩinĩ wako ĩngĩ ĩrehaga mathara mũno. Na nĩ tũrona haha thigara nĩ ĩrindigi, nĩ affectigi brains, brains pathway iria citũteithagia tũka feel rewarded, kĩrĩa reward ya pressure. Yeah. Right. Na ngwĩciria no tũtwaranĩte wega mũno mũno makĩria. Na Kathikei watwĩra ũhoro wĩgiĩ cigarette nĩguo? Yeah. Na nĩ he kĩndũ tũtanagweta hau, ũrĩa ĩrutaga wĩra. Na rĩrĩa waigua mũndũ nĩ aranyua kĩndũ gĩtagwo nicotine kana rĩrĩa agucia thigara, nĩ connectaga na kĩndũ gĩtagwo nicotine acetyl choline receptors ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa hakiri. Koguo waigua nĩkĩo wonaga mũndũ angĩkĩnyua thigara, nĩ tũmaga kũgĩe na ũcũngĩrĩru mũnene wĩgiĩ thero kana twĩtaga influence. Influence nĩ ta gũcũngĩra na ingiuga na Gĩkũyũ. Ĩgacũngĩra mawĩra marĩa thero ikoragwo ikĩruta. So wona rĩrĩa wanyua nicotine, nicotine ĩgathiĩ ĩkanyitana na activity iria cikoragwo thĩinĩ wa hakiri cia mũndũ na cigakorwo cikĩ overreact. Koguo hau nĩho ngwendaga gũtheria mũno. Na then mũndũ ũyũ nĩ anyua, nĩkĩo ũrauga handĩkĩtwo "then what?" Wanyua thigara rĩ, nĩkĩ kĩu arabu rĩ, then rĩu ngwĩciria hau nĩho tũbatiĩ gũtwara wega. Na he kĩndũ kĩretwo nĩ ĩcũngagĩrĩria rĩrĩa ũkũnyua nicotine ĩno, nĩ ĩcũngagĩrĩria kũ release nĩ ta kũruta kĩndũ gĩtagwo dopamine na gĩthũngũ. Na dopamine rĩ, ĩyo nĩyo ĩ affectaga hakiri na o toguo Kathikei wauga, ĩgakorwo ĩgĩthũkia njĩra iria ikoragwo igĩtũteithia gũ feel kana kũigua kana rĩrĩa wĩna pressure. Ngwĩciria ĩyo nĩ watwĩra na ĩyo ĩngĩ nĩ wahutia. Aca, bado. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Franco Njoki, number 2, ũngĩtwĩra point ĩyo rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ njega mũno makĩria. Yes, reke nani nyingĩre before tũthiĩte number two, hena ĩno mbere atĩ rĩrĩa mũndũ anyua kĩrĩa thigara rĩ, rĩrĩa nicotine yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, he kĩndũ gĩcenjagia na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ akoragwo akĩaffectwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo addiction. Rĩrĩa wamenyera thigara kũnyua kaingĩ rĩ, ũgakoraga nĩ ũrenda kũmĩtiga no ndũngĩtiga. Nĩ kuonania nicotine ĩrĩa wambirie kũgucia ũkĩnyuaga thigara ka mbere, ga kerĩ, nyamũ ĩrĩa nĩ yathire ĩkĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthiaga ũkĩnyuaga thigara. So nĩ ũkoraga he maũndũ maracenjia, nĩ ĩra affect kĩhakiri, nĩ ĩra affect nginya respiratory system thĩinĩ wa nginya mĩhuhĩrie ya mũndũ, nĩ ĩra affect nginya ona ngoro. Nĩ ũkoraga he mũndũ ũnyuaga thigara na ngoro ĩkaga kũhũra ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Right, na ngwĩciria ona point ĩyo ĩngĩ rĩ, nicotine rĩ, nĩ ĩtũmaga kwĩ ngaĩ ciĩtagwo adrenaline. Koguo rĩrĩa ũranyua nicotine, nĩ ũkoragwo na ngaĩ icio ciĩtagwo adrenaline glands. Na nĩcio wonaga cirutaga kĩndũ gĩtagwo adrenaline na nĩyo ĩtũmaga maũndũ macio mothe wakorwo ũkĩgweta, mũndũ gwĩtwo Franco Njoki. Nervous system nĩ ĩtũmaga kũgĩe na nĩ ĩtũmaga kũgĩe na ũhotekeku wa nervous system ihote kũruta wĩra na ũgakora nĩ ĩhaicagia blood pressure. Thakame. Thakame thakame ĩkahaica na respiration no o toguo wakorwo ũkĩgweta na ona maũndũ megiĩ ngoro. Ngoro kũhũra mũno toguo wakorwo ũkĩgweta. So nĩ affectaga nyamũ ĩyo ĩretwo adrenaline. Yes. Okay, point ya mũico, reke tuge kũhũthĩra ũhũthĩro wa thigara nĩ ũcũngagĩrĩria ũgakorwo wĩ addicted na maũndũ mangĩ maingĩ. No wĩkore Mũno mũno arĩa magucagia thigara nĩ maremagwo nĩ kũhũthĩra thigara ĩ wika. Ũgakora mũndũ ũyũ nĩ aranyua njohi, nĩ aragucia bangi, mũndũ ũyũ nĩ arahũthĩra ndawa cia ciĩtagwo atĩa ici cia cia gwĩtheca, ona iria ingĩ cia kũgucia na maniũrũ. Nĩkĩ? Tondũ wĩ addicted, ũgakorwo wĩna addiction ya substances ingĩ nyingĩ. So ũgakora thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wĩ mũtukanu kana wĩna ndawa mĩthemba mĩingĩ nĩ ũndũ wa kiugo thigara. Koguo kũgucia gwa thigara kwĩna risk nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, tondũ nĩ hinya ũkorwo ũragucia thigara ĩ wika na ndũhũthĩre substances ingĩ kana ndawa ingĩ cia kũrebia. Alright, ngwĩciria hau nĩ wagweta wega, Kathikei. No tũtwaranĩte wega mũno. Ũguo ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ thigara. Na tũmaririkanie atĩrĩrĩ, nĩ wega angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũria na hihi no wende gũkorwo ũgĩtaũkwo makĩria, mũtaramu Grace nĩ egũka through all the comment section. Rĩngĩ wĩna kĩũria ũngĩenda kũria, rĩngĩ nĩ ũgucagia thigara na kwĩ maũndũ ũngĩenda gũtiga, na kana hena kĩũria ũngĩkorwo ũkĩyũria na no wende gĩkorwo gĩgĩcokeka harĩa kũu. So for example, nĩ ngũkwĩra mwĩroreri, nĩ wega ũthiĩ kũrĩa gwa Tũnyamũ Twĩ Muoyo. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ maratwĩrorera kũrĩa Elite na kũrĩa Ũgĩ Media. So nĩ wega ũthiĩ kũrĩa kwa Tũnyamũ Twĩ Muoyo na ũkorwo ũkĩandĩka kĩũria gĩaku mwena ũcio. Kĩu kĩndũ kĩngĩ, na ngwĩciria twanaigua andũ aingĩ manyuaga bangi, na ngwĩciria this is a talk show ya yataũkĩrwo, na ciũria ici nĩcio tũbatiĩ kwĩyũria, na nĩkĩo tũroha nĩgetha tũtaũkĩrwo, nĩgetha mũndũ ũcio ũnyuaga rĩ akamenya effect ya kĩndũ kĩu na akamenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere, ndagakorwo tuge nĩ kũnyua. Na nĩ ũrakora andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa society marahũthĩra indo no matiramenya nĩkĩ gĩgũcũkĩrĩria kana nĩkĩ gĩgĩkũrehera mathĩna kana nĩ atĩa thero ciaku cigĩkorwo ci affected, tondũ ithuĩ tũra deal na cells, na angĩkorwo cells nĩcio cia gũtũma mũndũ agĩkorwo na njĩra njega rĩ, na agĩkũre na njĩra njega rĩ, so hena ũhotekeku wa kũmenya maũndũ maya mothe tũrakorwo tũgĩthoma. Tũtikĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũmera ũyũ wĩtagwo bangi, na nĩ tũgwĩtire tauga atĩrĩrĩ, nĩ ĩkoragwo na compound ĩtagwo THC. O kĩndũ nĩ kĩrĩ product yakĩo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩreact thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nyamũ ĩno ĩtagwo THC rĩ, ĩconnectaga thĩinĩ wa site nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, na hena kĩndũ gĩtagwo cannabinoid receptors, na cannabinoid receptors ĩkoragwo thĩinĩ wa hakiri kana thĩinĩ wa tombo, na bado nĩ ihucikanĩte na kĩndũ gĩtagwo nerve cells, na nĩcio twĩtaga nerves no na Gĩkũyũ. Koguo ũgakora atĩ nĩ ĩrarehe influence thĩinĩ wa activity icio. For example, tondũ tũkugĩte, nĩ ũkoraga mũndũ ũnyuĩte bangi mwanaigua activity iria aneka, na nĩ ũkoraga mũndũ nĩ agũrũka, nĩ ũkoraga mũndũ nĩ eka maũndũ, tondũ yarehe activity, cell cia react, ciarehe influence ĩtegũbatiĩ gũkorwo ĩho. For example, ũratheka kĩndũ gĩtarĩ ho, kana No no ũrĩre kana wone kara ũtheke. Koguo ĩyo ĩrakuonia atĩrĩrĩ, wetheka no kĩndũ kĩu kĩrarehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo cells. Cells nĩyo ĩrakorwo ĩna ĩhetwo demand kana ĩkongererwo hinya nĩ nyamũ ĩyo na ĩgakorwo ĩkĩreact. Koguo ngwĩciria that the fact ya kuga ĩrutaga wĩra atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, that ĩyo ĩngĩ point no twĩre Kathikei. Okay, reke nyambe njoke thutha hanini. Tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa weed kana bangi, ĩno nĩ ndeto ĩmwe ĩbatiĩ gwĩkĩrwo kĩrĩa mũno kinyi mũno, tondũ nĩ ndeto ĩhutĩtie andũ aingĩ. Ndikũgweta mũthemba ũrĩkũ, no he andũ ũhoro wa bangi, andũ manyuaga bangi. Amwe manyuaga tondũ nĩ marona arĩa angĩ makĩgucia, no ndũĩ effect ĩrĩa bangi ĩyo ĩgũcoka ĩgwĩke, tondũ ta rĩu no menye mũndũ ta Kĩmani kana Franco nĩ aragucia, na tondũ nĩ nyonaga mũndũ ũyũ maybe agucia bangi ĩno nĩ ta arona maũndũ me me fiti, na niĩ ngoya ngagucia itekũmenya amĩambirie rĩ, na niĩ nĩ hĩndĩ ndambia. Koguo nyamũ ĩno nĩ, reke tuge, harĩ o arĩa mamĩendagia, harĩ o arĩa mabenefitigi nayo, no reke tuge ndĩ niĩ ndingĩmĩtĩkĩria, tondũ nĩ nyamũ ya gũthũkia mũno mũno, nĩ nyamũ ya gũthũkia. Na he handũ ndaiguire atĩ bangi nĩ ĩrĩ sense, yongagĩrĩra mũndũ sense ĩkũringana na ũrĩa ũkũmĩkua. No ĩkuongerere sense, ndaiguire ĩ sense 26, ndiũĩ kana nĩ ma kana nĩ maheni. Na o ũrĩa wamĩkua, ũrĩa wekua we, no ũmĩgucie ũrogote maratathi barabara, no ũmĩgucie ĩkuonie kĩo, no ũmĩgucie ĩkuonie kũrĩa. Koguo ngwĩciria bangi ĩheaga mũndũ sense kũringana na ũrĩa we ũramĩkua. No amwe magucagia tondũ nĩ marona arĩa angĩ maragucia. Koguo nĩkĩo aingĩ aitũ Twĩ gũkũ barabara-inĩ, twĩkĩrĩte mĩbuto ĩkinyĩte gũkũ, twĩkĩrĩte maniũrũ bini, tũtũrĩte kila handũ. Nĩkĩ? Tondũ tũragucia nyamũ ĩno, tondũ nĩ tũrona ng'ania nĩ agucagia. So ĩkahana ta yatũthũkirie. Aciari tondũ matwarĩirie, tũtiguaga kiugo bangi ya. Ngwĩciria ũguo wauga rĩ, nĩgetha nengere mũndũ wĩtwo Franco Njũkĩ rĩ, he kaũndũ wauga ndenda gũcoka thutha. Wauga ũhoro wĩgiĩ atĩ ĩkoragwo na senses 26. I think kĩrĩa gĩtũmaga that, reke tuge nĩ mawoni ma andũ, tondũ ti kĩndũ gĩkĩrĩtwo thuthuria. Na ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga ũguo, ndiũĩ kana nĩ mwathoma handũ twaigua atĩ nyamũ ĩno nĩ ĩratũma cells ci overreact. So that means angĩkorwo cell nĩ ĩbatiĩ, thero nĩ ĩbatiĩ kũrespond ũrĩa mwĩrĩ ũbatiĩ gwĩka, na he kĩndũ kĩarehe kĩa mĩthingithia, yarehe more activity, that shows he mũndũ, okay, mũndũ ũcio wamĩhũthĩra rĩ, nĩ egũthiĩ makĩria ya maũndũ marĩa areka. Nĩ kũroka nĩ anaigua nginya mũndũ ũrĩa no acimbe ĩka. Niĩ na gwitũ gĩcagi ndanona, no mũndũ nomo rĩ, ndigwĩciria no acimbe atekũhũmũka. So that means nĩ kuonania atĩ he kĩndũ thero cia react na cia ciatũma mũndũ ũyũ akorwo agĩka maũndũ macio, tũciathi ciacenjia. So ngwĩciria hau hakuga Activeness. Activeness. Koguo yathi yacenjia mũndũ ũrĩa akorwo arĩ different gũkĩra ũrĩa arĩ, gũkũrĩa ũrĩa akoragwo, tondũ nĩ kĩndũ wameria. Na kĩo ũiguaga hena compounds iria ciratũma mwĩrĩ ũ react through kĩndũ kĩu. Na nĩkĩo tũgũhoro ĩgiĩ bangi tauga nĩ THC, na tauga ũhoro ĩgiĩ thigara nĩ kĩndũ gĩtagwo nicotine. So nicotine ĩyo ti nyamũ ĩno maratathi macio mamĩohete, ona ti nyamũ ĩno ĩkorwo ĩtagwo atĩa, mbamba ĩno ĩkĩte atĩ, no hena nicotine thĩinĩ wa thigara ĩyo, nĩyo ĩratũma mwĩrĩ ũkorwo wĩna reaction na ũgakorwo wĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ithuĩ tũmaririkanie tũkamera kathikei ithuĩ tũtingĩmera matige. Ithuĩ kĩrĩa tũkoragwo tũkĩmahe rĩ, nĩ information. Mũndũ nĩ decision yake, we ũtue decision yaku. We angĩkorwo nĩ ũkũmenya atĩ nĩ kũ-react na thero ciaku rĩ, is your decision. Uge kana we nĩ ũkwenda ũtigane nayo kana ũtigane nayo. He mũndũ ũkũrĩtie kĩũria harĩa, auga kana addiction no ĩthire. Kehote kũ kũ display na akorwo akiuga atĩrĩrĩ, addiction kana no ĩthire. Nĩ Wangeci Mwai nĩ ekugĩte, na ndona mũtaramu Grace nĩ ndona ta reply harĩa. Koguo tũmere atĩrĩrĩ, addiction nĩ ĩthiraga ta ũrĩa mũtaramu Grace akorwo amera. Nĩ ĩthiraga wacitiga. Koguo angĩkorwo nĩenda kũmenya atĩ thigara ĩno no ĩtige, andũ maugaga ndĩtigĩkaga. Addiction no ũtige watigana na kĩndũ kĩu. So Addiction nĩ ĩtigagwo through commitment, reke tuge nĩ through commitment, tondũ ũtekomitĩte gũtiga kĩndũ kĩu, ndũngĩhota gũtiga. Wow, gwĩciria rĩu tũrathiĩ hau hau nĩ twagweta nĩkĩ gĩthiaga na mbere, how does it work, how product ĩyo ĩrutaga thĩinĩ wa wĩra thĩinĩ wa mũndũ, na nĩ twakorwo tũkĩamĩarĩrĩria. Rĩu tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo then what. Then nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Kathĩkĩ no tũthomere ĩyo ya mbere. Okay, mĩĩrĩ itũ nĩ ĩrĩ system ĩtagwo endocannabinoid, kana na nĩyo ĩkoragwo ya bata mũno, ĩtũteithagĩrĩria kũ maintain thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, tũkahota kũ maintain mood, tũkahota kũ maintain toro, tũkahota kũ maintain appetite, ruo, kana memory, na maũndũ marĩa maingĩ mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. So nĩ kũrĩ system ĩyo ĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ ĩtũteithagĩrĩria ũrĩa tũkũhota kũ maintain maũndũ, onakorwo nĩ tũra reke tuge, onakorwo nĩ ũragucia nyamũ ĩno, kana okorwo nĩ ũrenda kũhũrana nayo. Reke ngwĩciria ũguo nĩguo point ĩyo ĩramaanisha. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhũrana na nyamũ ĩno, mwĩrĩ-inĩ waku harĩ system ĩtagwo endo kana cannabinoid kana cannabinoid ya. Alright, koguo ngwĩciria kĩndũ kĩa mbere o kĩndũ nĩ koguo nĩ kuonania kana tũkerĩrĩria ĩno nĩ kuga atĩ kĩrĩa gĩothe tũkorwo tũkĩhutia kana tũkĩnyua kana tũkĩrĩa, kĩrathiĩ to the specific site. Nĩkĩo igua atĩ koguo bangi ĩno ĩrathiĩ kana product ĩno ĩretwo THC ya bangi ĩrathiĩ direct kũrĩa kũndũ gwĩtagwo endocannabinoid system, na nĩyo tũreta ECS. Na yathiĩ kũu nanya nĩkuo kwĩna maũndũ macio mothe. Ngwĩciria Franco no anyita hau harerwo atĩ ĩrathiĩ site citiganĩte. Koguo yathiĩ kũu ĩgathũkia maũndũ. Yes, point ĩyo ĩngĩ, Franco, no twĩre. The second point is that it can lead to increase of dopamine. Na dopamine nĩ kĩ? Is a commercial messenger in the brain that helps control movement kana motivation. Dopamine nĩ rĩrĩa hakiri rĩ Ira release message kũringana na ũrĩa wagucia bangi. Toguo kathĩkĩi atwĩra no ũgucie bangi, ĩkuonie kũrĩa, ĩkuonie wĩke maũndũ mangĩ ũtarekaga hau before, kana ĩgũcanjamũre makĩria. So the moment wanyua bangi, nĩ hakiri nĩ ira react more, ika release kĩndũ gĩgwĩtwo dopamine. Na dopamine nĩyo twana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo chemical messenger in the brain that helps control of movement. Rĩrĩa wanyua bangi rĩ, hakiri ciaku rĩ, ira react atĩa? Rĩrĩa we wekĩra bangi kĩndũ ũtaramenyerete rĩ, hakiri ciaku nĩ gũchangamka more than ũrĩa ũrekaga hau mbere. Ũguo nĩ ũkũnyua bangi, ĩkuonie no ũrĩme mũgũnda ĩka, na ũthiĩ na ũrĩme, kũringana na ũrĩa hakiri yeka atĩa, yaruta kĩndũ gĩgwĩtwo dopamine, kana yaruta message ĩyo kwĩ hakiri, yakuonia no nĩma no ũrĩme, kana ĩgakuonia no ũnine irio fulani na ndũraninaga before. So tũkona ĩyo second point ĩkauga no ĩ release makĩria kũringana na ũrĩa ũramĩtũmĩra. Right. Yes. Na ngwĩciria hau nĩ wega tũtherie wega. Koguo hena kĩndũ gĩtũteithagia thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ kũ maintain atĩ no ũhote kuona toro, memory yaku no ũhote gũcokia wega, nginya ruo. Na nĩ kuona atĩ mũndũ ũngĩnyua bangi no nginya ũngĩmũhũra, ndanona mũndũ ũgũrũkĩte wamũhũra, arahũrwo na ndaraigua ruo. So ĩthire yacenjia nyamũ ĩyo tũreta ECS, yacenjia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo mũndũ ũcio arĩ overreact. So andũ arĩa maugaga atĩ ĩna memory ũguo, so that means it is a reality, nĩ ũhoro wa ma. Ũguo nduonaga atĩ mũndũ angĩnyua bangi nĩ egwĩthekia, tondũ nĩ egwĩthekia, nĩ ekũrĩma, nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũrĩa mũno, ĩgakũhingũrĩra appetite. Nona maũndũ ta macio mothe. Reke tuge in short, wagucia bangi nĩ kuongagĩrĩra activeness thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga, daily duties cigakorwo ci more active, kana ũgakorwo nĩ weyongerera more daily duties, ũgakorwo nĩ ũreka nginya cia arĩa angĩ. So ũgakorwo wĩ more active. Yeah. Wow, thank you. Ngwĩciria nĩ tũtwaranĩte wega mũno mũno makĩria. Mwĩrori, thiĩ na mbere gũtũria kĩũria gĩaku harĩa thĩinĩ wa Facebook nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega. Na ngwĩciria hau nĩ twakorwo twahutia ũhoro wĩgiĩ THC, na nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia mũno rĩrĩa ũraigua ruo mwĩrĩ-inĩ, na nĩ ĩga stimulate kĩndũ gĩtagwo appetite ĩrĩa wĩnayo, mwĩroreri. Na nĩ ĩkoragwo bado ĩkĩmĩki kĩndũ gĩtagwo paranoid, kana kĩndũ gĩtagwo nervous, na nervous. Koguo mau nĩ maũndũ marĩa THC ĩteithagĩrĩria. Na no effect ĩrĩa ĩrakĩra ĩreranĩrwo haha rĩ, nĩ ũrĩa ũkũnyua nyamũ ĩyo. So effect ĩroka ũrĩa ũramĩhũthĩra. Ũramĩhũthĩra. Ĩĩ, ĩroka rĩrĩa ũramĩhũthĩra, na rĩngĩ na nginya mĩaka, na kũringana na genetics yaku kana gene yaku, na kĩndũ kĩngĩ, kana ũngĩkorwo wĩkĩrĩ na drugs nyingĩ. Rĩu kana wanaigua ta rĩu mũndũ ũhũthĩraga bangi, akahũra, akanyua drugs ingĩ, nĩ agũrũkaga. No okay, reke njuge ũrĩa ndanakorwo ndĩna experience ya arata, mũndũ agĩkwĩra kana ũkaigua ideas kuma kũrĩ andũ, makwĩraga mũndũ ũgũrũkĩte rĩ, is either ahũthĩra bangi, ahũthĩra njohi, ahũthĩra nyamũ iria mekĩraga kanua, ahũthĩra ma drugs, etheca, all those things. Mũndũ ũcio ena possibility ya kũgũrũka na kũreact makĩria ya nyamũ ĩyo ũrĩa amĩhũthĩra. So ngwĩciria hau nĩ twathĩria mũno makĩria, na nĩ wega. Ngwĩciria ĩyo nĩyo topic ĩrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thigara na bangi. No wĩtagwo woni wa mwandĩki, woni wa witũ, ti woni wa ti guidance, nĩ woni ũrĩa tũngiuga. Nyamũ ici gũcihũthĩra, reke tuge it is not good according to us, na nĩ woni witũ. Woni waku, mwĩroreri, ithuĩ tũtiraga mũndũ eke ona, no ithuĩ haitũ ta memerekia a Ũgĩ Media, nĩ wega kũrora maũndũ ta maya nĩgetha tũhote kũ maintain mĩĩrĩ itũ, na tũhote kũ maintain thero citũ, ona nĩgetha tũikare matukũ maingĩ. Ta rĩrĩa wakora atĩ nĩ wathiĩ overreact, nĩ wagũrũka, nĩ wathiĩ wagũthwo nĩ nda, nĩ maica maku makinya hau. So nĩ wega tũkorwo tũkiuga atĩ nĩ wega twĩmenye na twĩrore na tũthome maingĩ. Kĩrĩa gĩothe tũrahũthĩra nĩ wega tũkĩmenye, na nĩkĩo tũramera mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa tũraka tabarĩra ĩno ya taũkĩrwo, nĩ wega ũrie kĩũria nĩgetha ũtaũkwo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa ũrataũkwo kĩndũ wĩiguĩte na ũgakĩmenya in details, nĩgetha ona ũgĩkinyũkia ikinya rĩ, nĩ ũramenya ũrakinyũkia ikinya rĩa kĩ. So ngatho cia mwanya mũno makĩria, na hau nĩho twakorwo tũgĩconclude tabarĩra itũ ya taũkĩrwo. Tũtanarĩkia, mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cigarettes and bhang kana weeds. Koguo niĩ no nyende kũmera atĩ kũhũthĩra nyamũ ici ũkoragwo wĩ wendi wa mũndũ, kana nĩ choice ya mũndũ. Koguo gũtiga kũhũthĩra substances ici no choice yaku. No ũdecide uge mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ na oke ndikagucia bangi, na maybe no wĩkore ũgĩkĩra gaturumo mũico wa kũgucia indo ici cia kũrebia. Yeah. Ah, Franco nake no ongerere kaũndũ ndigakũhingĩrĩrie. He kaũndũ kandigicaga nani no nyende kũria mũtaramu nĩwe Grace. Nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ona ingĩhũthĩra bangi rĩ, ndĩni affectaga. Na kũrĩ ũngĩ nĩ either ndarĩ amĩhũthĩra, no the moment agucia bangi rĩake rĩa mbere rĩ, ũkona maũndũ make nĩ mathũka. No harĩ ũrĩa ũngĩ ũtũrĩte amĩhũthĩrĩte, no rĩrĩa amĩtũmĩra rĩ, ona gũtirĩ kĩndũ kĩra happen mũtũrĩre-inĩ wake, maũndũ make nĩ kawaida. Ngakĩrigwo ka nĩ kũrĩ thakame ĩrĩa, nĩ wega kũria, nĩ kũrĩ thakame ĩrĩa ĩtĩkagĩra bangi, tondũ nĩ ũkoraga he mũndũ ũnyuaga nginya njohi, no ndĩramũ affect we. Na harĩ ũngĩ ũtarĩ wamĩhũthĩra, the moment amĩnyua, maũndũ make magathũkana. Ndirakĩmenya ka ndirĩ ndataũkĩrwo wega kana nĩ thakame ya mũndũ, kana nĩ ũguo twakiuga ũhoro wa genetic, either nĩ ciĩtĩkagĩra bangi, nĩ okorwo o mũndũ ũrĩa akĩrĩ mũmbĩre wake. No nyende kũihũrĩrio kĩũria kĩu. Hau ngwĩciria mwĩrori mũtaramu Grace nĩ egũtwarĩria, no he kĩndũ kĩngĩ ngũcokeria. Ndiũĩ kana he handũ waigua twauga atĩrĩrĩ, the effect ya kĩndũ ĩdipendaga na mũnyĩre wa kĩndũ. Ta rĩu for example no ũgucie rĩmwe, kũrĩ kũgucia mana, na kũrĩ kũmĩhũthĩra maita maingĩ ũrĩa kũhoteka. Koguo the more ũrathiĩ kũmĩhũthĩra, the more ĩratuĩka effective thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So ngwĩciria reaction ya drugs ici nĩ ĩraringana na mũnyuĩre waku ũrĩa ũramĩnyua. But o mũnyuĩre, tondũ kĩrĩa tũkĩrĩaga ithuĩ ti therũ cigĩkaga cikĩrespondaga. So wanyua thigara ĩyo, kana nĩ kũigua andũ aingĩ marwara mahũri na makarwara kũrĩa kũngĩ na makarwara nginya kidney failure na maũndũ maingĩ. No macio nĩ marĩa tũiguĩte, ti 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 ũndũ ũkoniĩ tabarĩra yataũkĩrwo, no nĩ marĩa tũiguaga. No tũmaiguaga tondũ mũndũ ũcio nĩ atuĩkĩte consistent kũnyua njohi ĩyo, kũnyua bangi ĩyo, kũnyua thigara ici. Koguo mũndũ ũcio rĩrĩa akũraringana na gĩthimi kĩrĩa aranyua. So angĩkorwo nĩ ekũnyua nyingĩ, no anyue thaa ici na agũrũke. Ndũĩ no ahutie mĩthogoto ta 40, ahucie na kũnyua kamwe one hau gatirĩ thĩna, na nĩho ũrona nginya addiction nĩ ĩrokĩra, tondũ we ũreciria atĩ we mũthenya ũcio rĩngĩ nĩ ũgakinya, na nĩ ra depend wĩna drugs cigana ũhũthĩrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ngwĩciria hau nĩho tũgũkinyia, na ndigwĩciria he mũndũ ũhingĩrĩirio. Niĩ hakwa nda understand wega na ndamenya thigara to thigara. Thigara nĩ nicotine, bangi ti bangi, no rĩu thĩinĩ wa bangi kĩrĩa kĩratũma tũ react nĩ kĩndũ gĩtagwo THC. Koguo no nginya tũmenye atĩ kĩrĩa ũrahũthĩra, ũmenye kĩu tikĩo kĩu kĩ displaytwo hau igũrũ, no thĩinĩ wa kĩndũ kĩu kĩrĩ na effect nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. So ngatho cia mwanya mũno makĩria, nĩ twakena mũno na tũgacokeria ngatho mũtaramu Grace. Nĩ tũĩ nĩ egũthiĩ na mbere gũcokia ciũria cia andũ, ona kanya nĩ gũthiĩ na mbere gũcokia, na nĩ tũĩ ona nĩ wega makĩria na andũ makorwo magĩthoma topic ici nĩgetha tũgakorwo tũgĩtwarana wega mũno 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 makĩria. Ngwĩciria hena kaũndũ kangĩ, tũkũmaririkania Saturday yũkĩte nĩ magakorana na mũtaramu Grace nĩgetha tũgakorwo tũgĩtwarana wega, na ndigwĩciria hena kaũndũ kangĩ. Ngwĩciria ĩyo ĩngĩ ĩgũkorwo Saturday ĩno gwakorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo hepatitis na mũrimũ wa Ebola. Koguo andũ arĩa marenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ hepatitis na Ebola na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, cemania na mũtaramu Grace Saturday ĩno. Koguo no rũciũ, okay? Okay, mũgakorwo mũgĩcemania na mũtaramu Grace, na ithuĩ tũgũka haha Thursday tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe na tũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria maũndũ megiĩ thero na microbes. Yes, so tũgũkinyia hau. Na hena kaũndũ kangĩ mũkuongerera tũkĩrĩkia? Niĩ hakwa ndikuona, tondũ nĩ nda understand na kĩrĩa kiuma ngoro nĩ ndauga. Koguo tũcemanie mũthenya wa Thursday o haha, tũrũnge na tũthome makĩria. Na mũtaramu Grace auga atĩrĩrĩ, aroria auga Franco Njoki, nĩguo andũ nĩ makoragwo na tolerance ngũrani nĩ ũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩtinangagia chemical ici. So angĩkorwo mwĩrĩ witũ ndũkũhota gũtinangia chemical, ta rĩu ngwĩciria ũrĩa mũtaramu Grace arenda kuga rĩ, ũrĩa thero ciakwa ciraruta wĩra, ndigwĩciria nĩguo ciaku ciraruta wĩra. Kwĩna ũtofauti ona mĩkĩre yaku. Okay, mĩkĩre ya thero ũrĩa ciragayũkana okorwo nĩ the same, no chemical icio ũrĩa cira break down thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ũrĩa ciraunangwo rĩ, kwĩna ũtiganu. Nĩkĩo ũrona ũmwe no agũrũke, ũngĩ arege kũgũrũka, na ũngĩ ona ndara affectwo nĩyo, na ũngĩ ona ĩ sawa. No we ũngĩhutia kĩndũ kĩu mũndũ ũcio arahutia, nĩ ũgũkorwo wĩna effect nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Wow, nĩ twa understand mũno mũno makĩria. So ngatho cia mwanya, andũ arĩa othe makorwo magĩtũchat thĩinĩ wa tũnyamũ twĩ muoyo. Nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Gũtũkinyia hau, mathaa maitũ ndona nĩ makinya. So mũthenya wa Saturday cemania na mũtaramu Grace ũhoro wĩgiĩ Ebola na hepatitis. Niĩ njĩtagwo Kimani Maema. Na niĩ njĩtĩkaga Kathikei nginyagia Thursday. Yes, na nĩ ngĩtwo Franco Njuki. Tũgacemania mũthenya wa Thursday, tũtaũkĩrwo makĩria. Asante. Thank you, thank you very much. Bye bye. Bye bye.